Munini wa mutongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua tinda mwena wa Ikamba-inĩ ũmũthĩ kũrĩa akinyirie igongona-inĩ rĩa harambĩ thukuru-inĩ wa St Charles Lwanga kaunti-inĩ ya Kitui. Nĩ hĩndĩ igongona rĩrĩ Gachagua acũngĩrĩirio gũcokeria atongoria mwena wa mũng'ethanĩro kumana na ũregani wao kũrĩ mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ. Thutha wa mũmbunge wa Kitui Central Makalimuru kũrĩa thirikari ĩtige gũthing'ĩrĩria mũingĩ kũnyita mbaru mũtaratara ũyũ. Sasa tusipochukua ushuru mheshimiwa, itabidi tukope. Na tukikopa lazima tulipe. Na hiyo ni maneno hayawezekani. So ni mzuri pia tukipata nafasi. Hata kama mnataka kufurahisha wananchi kwa sababu watu zaidi wataka kutoa. That is normal. Hata askofu anajua. Hata pale kwa offering inakuwaga na kibarua. Agĩteanĩria mateta maya Gachagua ahinyĩrĩirie atĩ mũtaratara ũyũ no nginya ũkahĩtũka mbunge-inĩ makĩendaga na matekwenda. Makĩria kuona matirĩ na namba njiganu cia mbunge kũrũgamia mũtaratara ũyũ kumana na kũhĩtũka mbunge-inĩ. Sasa mheshimiwa, ukienda kupinga finance bill, hiyo dam haitajengwa. Hiyo barabara haitajengwa. Hii pesa unatuuliza kwa shule hii tutatoa wapi? Mimi ni mkulima mdogo. Mshahara yangu iko hawezi tosha. Ya William Ruto hawezi tosha. Wacha tuambiane ukweli. Lazima tuchukue ushuru ya kufanya maendeleo. Kiumia-inĩ gĩkĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩyanĩrĩire gũteanĩria mĩario ya ũiguano ĩrĩa ĩratabanagio nĩ kamĩtĩ ya mbunge 14 nginya rĩrĩa thirikari ĩgetĩkĩra kweheria mũtaratara ũyũ wa kĩgĩna mbunge-inĩ kuona wahota gũgakorwo na moritũ maingĩ kũrĩ mĩtũrĩre ya Kenya. Rĩu Gachagua akĩgweta ũndũ ũyũ to hinga kuona guoko-inĩ kũngĩ makoretwo makĩũria thirikari itabanie tabarĩra cia ũthii wa na mbere. So hii lugha ya kuambia watu wasitoe ni ya kufurahisha watu. Lakini uwezi ambia watu wasitoe at the same time waombee barabara, waombee maji, uombe shule zitengenezwe. Itakuwa haina maana because unaongea na lugha mbili. Kwa one side unasema watu wasitoe ushuru. Then unasema tunataka maji, tunataka barabara, mashule iko shida. Then how do we do it? Agĩtetera mũtaratara ũyũ Rigathi augĩte thirikari ĩrĩ na kĩhĩri gĩa tabarĩra cio kũrĩ iria no nginya ikinyanĩrie kũrĩ mũingĩ. Rĩrĩ kĩhĩri kĩa aruti wĩra thirikari metereire kwamũkĩra mĩcara yao hatarĩ gũcererwo maũndũ marĩa mothe marabatara mbeca iria thirikari ĩracaria. Juzi mnasema hamuna walimu ya kutosha. Tumeandika 35,000 teachers. We need to pay them. Tunataka kuandika wengine 35,000 next year. Lazima tuwalipe. Hiyo pesa itachukuliwa kwa wananchi. That is the truth. So as much as tunapiga siasa na kufanya maandamano na kuweka sufuria kwa kichwa ni sawa. But you must also be truthful to the people that if you don't collect taxes there will be no development. Igũrũ rĩa maya Rigathi nĩateanĩirie rĩendekithia rĩa mũng'ethanĩro rĩa bũrũri ũgayũkanio maita merĩ akiuga kĩu nĩ kĩroto gĩtarĩ na mweke wothe wa gũkinyanĩra. Why do you believe lies during the day? Haiwezekani ati Kenya igawe mara mbili atakuwa marais wawili. Sio ni ndoto ya mchana. It is not possible. And you leaders from the Ukambani nation, you follow these men blindly mkijua ni uongo. Kama hiyo mzee amechoka kukaa Kenya, si aondoke peke yake. Kenya iendelee. Gerivo Atara Kameme TV, Jitagwa Mwaura, Wagunya.